Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ gũkena tũrakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ baba tũhe gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ, na tũkwambia na rwĩmbo namba 29 he maguta tawa-inĩ. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndaoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũke. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩmũtharabainĩ ndaoya, ndĩmũtharabainĩ ũhehenje, nderekana nginya gũke. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Owe wendo ngoro-inĩ njenanage, owe wendo ngoro-inĩ ndaoya, owe wendo ngoro-inĩ njenanage, Jesu angĩgacoka gwake. Hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ciugo cia gũtũtongoria irauma Thaburi 126 kamuhari ga 3:4 nĩ ingũria IT ũtũ display nĩguo tũthome tũrĩ othe tondũ ciugo ici nĩ citũ. Na tuziseme kwa ajili hizi ni maneno zetu Bwana ametutendea. Maũndũ manene Jehova atwĩkĩire na ithuĩ nĩ tũgũkena nĩ andũ. Jehova kirekie kugarura ataho aitu ke IT weka 3 and 4 3 and 4 kuiyura. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩta praise team tugoce Jehova.
Mwathani agocwo. Ekai yuko Mwathani agocwo. Ira jirani yaku ni kahinda kangi ga kugoca Ngai. Tell your jirani Mwathani agocwo. Ira jirani ucio waku muikaranitie nake atiriri ni kahinda gaki kugoca Ngai. Mwire. Hallelujah. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. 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 We monene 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 we wa magegania. Wagereire we wa magegania. Wagereire we wa magegania. Orogerwa we wa magegania. Orogerwa we wa magegania. Orogerwa we wa magegania. Orogerwa we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. We monene we wa magegania. We monene we wa magegania. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Etodie nyumba-inĩ ya baba. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire. Etodie nyumba-inĩ ya baba.
Papa. Anastahili. Tufungue vinywa zetu tuambie Mungu anastahili, anastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo. Ndio kwa maana tuko hapa tumtukuze Yesu. Fungua kinywa chako kwa maana anastahili. Haleluya, haleluya. Wewe Ngai monene
Mwathani amukira ngumo na ugoci-inĩ ciaku tukwenda kunyiha muno na gugutia miaraho ya umuthi tukiuga gutire ngai ungi uhana tawe ni tukuonete Mwathani ugitwikira maundu manene na mauthingu Mwathani tutingiriganirwo ni gukwira ni wega thengio ni undu wa umwe witu rehire thiini wa giikaro giki Mwathani na nigetha tuke tureithio ngoro-ini citu Mwathani tukwenda kunyiha na gugutia na gukwambararia Mwathani makiria tukiuga gutire ngai ungi uhana tawe thengio ni mawiko maku manene Mwathani thengio ni hau tukinyithitie Mwathani tukauga we Ebeneza Mwathani thengio baba ni undu wa hinya muingi utuhete Mwathani ugatumenyerera ugatwika maundu mega Mwathani ukaturugameria micii itu Mwathani na nikio ni tuhotete kugia na hinya wa guka nyumba-ini yaku gukwira ni wega thengio ni undu wa tha ciaku no tugi waku thengio ni undu wa tuiguireire tha nginya mahinda-ini maya Mwathani no uthiete na mbere na gutumenyera na gutwika maundu manene amukira ngumo amukira ugoci-ini ciaku Mwathani tukwenda gugutia Mwathani ni undu wa uria twaranite na ithuĩ Mwathani kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie service ya rũcinĩ Mwathani ona ihinda rĩrĩ no tũgũkuona tondũ nĩ tũgwetereire Mwathani kumana na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ma kũgocithia rĩtwa rĩaku nĩ twakwambararia rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani thengio nĩ tha ciaku no tugi waku mũnene Mwathani tukwenda kũririkana mũndũ wothe ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani
nĩ okire na mabataro matiganĩte Mwathani. Reke ngoro citũ ikiuma gũkũ Mwathani cikorwo cihũrĩrĩirwo nĩ Roho waku Mũtheru Mwathani. Na ithuĩ tũkahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtuohera mahĩtia Mwathani, tondũ tũrĩ andũ ehia Mwathani. Nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani, ona rĩu atĩ twerũhĩtie karĩko gaitũ nawe Mwathani, no tũthiĩte tũkĩhagia Mwathani. Twahoya kuoherwo nĩwe mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, na nĩgetha thabarĩ itũ nawe ĩtuĩke ya kũhũtha Mwathani. Thiĩ na mbere na kũhe ngoro citũ hinya Mwathani, makĩria gũkwenda gũgwĩtigĩra na gũkwĩrĩgĩra mahinda me mothe Mwathani. Thengio nĩ ũhotani mũnene Mwathani. Thengio nĩ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani, ona ũgatũkinyĩria mahinda maya kĩgongona kĩa ũthingu. Tũkwenda kũririkana ona yuthi aitũ mĩaraho mĩega Mwathani, ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga maũndũ manene Mwathani. Arĩa matarĩ mawĩra ũmahe Mwathani, ona arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani nĩ ũkwaga kwĩmenya Mwathani, ũmacerere mĩaraho ya ũmũthĩ no meke wega. Arĩa metĩkĩrĩte gũka nyũmba-inĩ yaku marathime Mwathani, ona arĩa matarĩ hotete gũka Mwathani twametia Mwathani, ũthiĩ na mbere kũmarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tondũ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ kĩhurũko Mwathani. Tũkwenda kũnyiha mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, tũkĩririkana mũthuri wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Thengio Baba tondũ athuri nĩ waitugĩ Mwathani, a mĩciĩ Mwathani na bũrũri Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega Mwathani, na mokage nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ ũhurũko Mwathani. Mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũkwenda kũmũneana na kũrĩ we Mwathani. Gĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega ta atumia Mwathani, ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩka maũndũ manene Mwathani. Tũhote gũthiĩ na mbere na ithuĩ kũrũgama na mĩciĩ itũ Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Thengio Baba nĩ tha ciaku na ũtugi waku. Thengio nĩ maũndũ maingĩ manene ũtwĩkĩire Mwathani. Ona ta kanitha nĩ tũkwenda kũrũgama mĩaraho mĩega Mwathani, tũgĩcokia ngatho tondũ nĩ tũkuonete Mwathani. Ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩkaga wega Mwathani, ona ũgĩtũtwaraga na mbere Mwathani. Tũgakwĩnyihĩria Mwathani, tũgĩikara ũtungata-inĩ ũyũ ũgatũrathimagĩra kuo Mwathani, na nĩgetha tũtikanaconoke kĩgongona kĩa ũthingu. Tũkwenda kũneana atongoria othe a kanitha moko-inĩ maku Mwathani, elders ona wa reverend Mwathani, tũmũneane moko-inĩ maku na family yake Mwathani. Thiĩ na mbere kũmwĩka wega agĩtũtungata Mwathani, onake ũkamũtungatĩra na ũkamũhe hinya mwerũ Mwathani. Ririkana Baba atongoria othe ona ikundi Mwathani, tũkamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Ona deacons othe twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ona members othe Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere Baba na ũtungata ũyũ Mwathani, nĩ tũkwenda hinya mwerũ Mwathani. Mĩaraho mĩega nĩ tũkwenda kũririkana arwaru othe Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ Mwathani, ona arĩa marĩ thibitarĩ Mwathani. Ona kũrĩ ũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, handũ haramũtura Mwathani. Twahoya ũmacerere mĩaraho mĩega ũmahonie Mwathani, na ũmahe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua kao Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Tũkwenda kũririkana Baba ona aciari aitũ tũraigua mena ng'aragu Mwathani, ũtuĩke wa kũmaririkana Mwathani. Andũ acio anendeni Mwathani onao maririkane no meke wega Mwathani, na nĩgetha mathiage na mbere na magĩe hinya wa gũthiĩ na mbere na gũkũgoca Mwathani. Magĩe na hinya wa gũgũtungata Mwathani, tondũ arĩa makwĩhokete matirĩ hĩndĩ maconokaga Mwathani. Kĩmacerere mĩaraho mĩega Mwathani, ũmarathime Mwathani, kĩrĩa gĩothe mabatarĩte Mwathani. Angĩkorwo nĩ maĩ ma kũnyua na gĩa kũrĩa ũmahe Mwathani. Ona angĩ aingĩ Mwathani tũtoĩ Mwathani marateseka Mwathani, marahũtĩte na makanyota Mwathani. Kĩririkane bũrũri witũ Mwathani, ũtũhe mbura ya kĩmera Mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtĩĩa Mwathani. Thengio Mwathani ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, hau tũkinyĩte tũgakwĩhoka makĩria Ngai witũ. Tũkwenda kũririkana mũtongoria witũ wa bũrũri mahinda-inĩ maya Mwathani, ona arĩa othe Baba arutithanagia wĩra nao Mwathani. Twametĩria ũũgĩ Baba kuma na kũrĩ we Mwathani, magĩtũtongoria Baba matũtongorie mena ũũgĩ waku Mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Bũrũri witũ wĩna thayũ Mwathani, mũndũ wothe nĩ aikaraga akenete Mwathani. Twawĩtĩria thayũ Mwathani, na twaũrigicĩria na rũirigo rwa thakame yaku Mwathani. Gĩthiĩ na mbere gũtwĩka wega ta bũrũri Mwathani, na no tũrĩtĩaga rĩtwa rĩaku na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Tũkwenda kũnyiha Mwathani, na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Service ya mĩaraho ya ũmũthĩ tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku Mwathani, ona mũheani wa kiugo tũkwenda kũmũcommit na kũrĩ we mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani. Akĩheana kiugo gĩaku Mwathani, reke ngoro ici cinũke cihũnĩte nĩ ũndũ waku Mwathani. Nĩkĩo nĩ twamũneana moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩigua kiugo kĩa ũmũthĩ Mwathani. Ũtuĩke kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkorwo no tũrĩcokia ngatho, tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. Gĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, gũtũteithia Mwathani, na gũtũmenyerera na gũtũhe ũũgĩ waku Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na twetiganĩrio rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ twana twacokia ngatho.
ithe itũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahera matũheagia, ndũgatware magerio-inĩ na ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Jehova, na tũkũmũgoca ta ũũ tũrũmanĩrĩire ũũ. Tũkwambĩrĩria na gĩkundi gĩa Men Fellowship PCMF, alafu Praise Team, Worship Wave, Judah District, na Lois na rwĩmbo akwenda kũrathima Jehova naruo. Tũhinge kĩbindi kĩu na kwaya. Karibuni. Men. Amen. Tukuje wote tumire tuine tukuina uria tukuinite githungu-ini nĩ rwĩmbo rwa gĩthweri. Likola Rodrigo liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni li wazi. Hili lango ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili, tutatoa mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu, tuingie, lango halijafungwa.
litafunguliwa lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li, oh, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Nĩ mahũrĩrwo makobi nĩ matwĩra ũndũ wa bata mũno ũhoro wa lango. Ihinda rĩrĩ nĩ praise and worship. Amen. Baba ni maombi yangu, unikumbuke. Mbinguni ikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu ikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke. Jawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Oh Baba ni dua yangu, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu Hallelujah,
sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba ni maombi yangu, unikumbuke, mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Asanteni sana, mbarikiwe. Sasa hii ni worship wave. Twenda kuina rwimbo rwitagwo managi, but tukurekana githũngũ na nĩ tũkũrathimwo. And since we know the rhythm, you can sing along with us. G sharp. When he cometh to make up his jewels, all his jewels, precious jewels, his love and his own, like the stars of the morning, his bright crowns adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. He will gather the gems for his kingdom, all the pure ones, all the bright ones, his love and his hope. Like the stars of the morning, his bright crowns adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Little children who love their Redeemer are the jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crowns adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. When he comes
shall shine in their beauty, bright gems for His God, like the stars of the morning, His bright crown adorning. They shall shine in their beauty, bright gems for His crown. Ndiye mwamba ni salama kwake, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ngoro yakwa ukana tawa waku ukewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka wehoka Jesu. Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Thũ itũ caitani ona hinya wake, Jesu nĩahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona hanini, nĩwe mwĩhokeku na mũhũthũ biũ. Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwena na mũrĩithi mwega. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe, tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo, we indo cia mbara na ndũkahotwo. Jesu arĩ mbere yakwa, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwena na mwena, mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo, nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake. Thĩno nĩgathira ona matu-inĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira. Jesu arĩ mbere yakwa, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Wona wahotana mbara cia thĩ ĩno, Jesu nĩagakũhe thũmbĩ ĩyo nene, ũgatũũra matu-inĩ hamwe na araika arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno. Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe. Praise God. Aretwa nĩ Royce na nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo, nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Atĩ mũthabibũ ũrĩa wandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu, mategocaga na makanitha mathĩno, rĩgĩrĩra no gũthiĩ matu-inĩ yũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩ, angĩruta wĩra nyinage rwĩmbo kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũta, ndirikanagie Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Karembu Musa na mũrũ wa nyina matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa
igũrũ-inĩ hiũha hiũha mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra inage rwĩmbo rũkengi kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa hiũha hiũha mwathani ũtonye ngoro yakwa ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo kũrĩ na thĩna gĩkeno kana ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa makinya marĩa makinyĩirwo nĩ kinaĩ mwathani ndeithia ndikananyitwo nĩ mangũ maũru wamo ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani yaku hiũha mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra inage rwĩmbo rũkengi kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwaku ndirĩ na hinya na ndirĩ na mũtirima kũnyita Bible tuĩke mũtirima wakwa ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani ya rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwaku ndirĩ na hinya na ndirĩ na mũtirima kũnyita Bible tuĩke mũtirima wakwa ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka Kanaani ya hiũha mwathani ũtonye ngoro yakwa ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo kũrĩ na thĩna gĩkeno kana ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ hiũha mwathani ũtonye ngoro yakwa ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Mahoere Rohe Juda hamwe na Lois ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya nĩguo tũhingie kĩbindi kĩu.
mapendo ya moyo wangu, ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wangu. Nitaweza kukurudisha lini kwa wema huu na pendo lako? Roho yangu umefadhilia, nikupende, nikupende, kukupenda ni tamaa yangu. Nikupende, nikupende, kukupenda ni tamaa yangu. Weka Rabi katika roho yangu wema wako na nyenyekevu, napenda kufadhilia imani. Niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Itũ Ngai amwĩke wega nĩ ciugo icio cia hinya. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elda Mũigai. Ciana nĩcigĩũke tũhoe. Watoto kujeni tuombe pamoja. Wale wako hata wale kama kuna wao wamebebwa wanaweza kuja tuombe. Hata kama ni mmoja, kama ni wawili. Sio numbers. Haya, wazazi tunaweza simama. Haya. So, now that you are here, na ni wewe na yule mdogo, wewe ndio utatusaidia kusema creed ya watoto, si ndio? I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and in Jesus Christ, who died for my sins, and believe if I repent, He will forgive me and give me His Holy Spirit. I'll pray to Him diligently. Amen. Aya, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, ũyũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ wa Pontio Pilato, bomũte igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩakĩmakũra akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kuo, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Nginyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo theru kama mwĩrĩ na kũringana tathira. Amen. Aya, tuombe. Baba, ni asante, tunasema ni shukrani kwa watoto hawa ambao umetupatia katika nyumba yako. Asante kwa kuwahifadhi, hata kuwapatia wazazi, hata wafadhili wao. Tunatoa shukrani tukisema ni asante. Mungu Baba, tunaweka mikononi mwako, uzidi kuwaongoza, uzidi kuwakirimia mahitaji yao,
kile ambacho wanahitaji kukua kwa njia ambayo inafaa. Bwana, twaomba uzidi kukipeana. Tunaombea uadilifu kutoka kwako, hata kuzingirwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kuwa kuwazuia na maovu yote ya yule mwovu Shetani, hata Mungu wanapokuwa waondolee hatari zozote zile ambazo ziko njiani. Asante Mungu, tunakushukuru kwa sababu yao, na tunaomba uzidi kuwabariki. Tuomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu. Amen. Be blessed. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua matangatho tũgĩtongorio nĩ Elder Elizabeth. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Nĩ tũgũkenerera wega wa Ngai nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yake, na tũgakena atĩ ona nĩ tũcoketie second service. Mũrĩ akenu? Bwana asifiwe. Nĩ tũiguĩte nĩ mũnyoteire gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ ihinda nĩ rĩakinya. Koguo tũigue tũiganĩire nyũmba-inĩ yake, tũkĩhoya na rũthiomi rũrĩa twendete, na nĩ tũĩ Ngai nĩ agũtũrathima na atwĩke wega. Tũkwenda kũmenya kana nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo ndũhoyaga na ithuĩ na nĩ woka, reke ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩ na mũgeni? Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũkĩmwĩra twĩ na mũgeni. Rũgama tũkũnyite ũgeni wega gũkũ. Kwaya itu, reke tuine stanza ĩmwe. Karibu mgeni o karibu mgeni wetu twakupenda mgeni o twakupenda mgeni wetu na ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Hallelujah, amen. Nĩ twakũnyita ũgeni mũno gũkũ Membly. Gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ ũigua ũiganĩire, na tũhoe ũkĩigua nĩ ũnyitĩtwo ũgeni gũkũ Membly. Ũmũthĩ nĩ tũratongorio nĩ district ya Juda. Reke tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ makoretwo marĩ a kĩrathimo kũrĩ ithuĩ kuma rũcinĩ, na nĩ tuonete makiruta wĩra makenete. Tũgacokeria Ngai ngatho, tũkauga district ĩyo ĩrathimwo othe. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, nĩ tũgakorwo na kiumia kĩrĩa tũreta kĩa wendo, na tũgatongorio nĩ session, na gĩkundi kĩrĩa gĩacagũrirwo gũtũthondekera mũthenya ũcio. Koguo nĩ tũkũmũmenyithia tũgathiĩ atĩa nĩgetha tũgakorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ nĩ tũgĩte nĩ tũkwanjia desk harĩa mũndũ angĩthiĩ aheo ũhoro angĩkorwo akĩbatara, ĩrĩa twetaga information desk, na nĩ tũrageria gũthondeka, na nĩ tũrerĩgĩrĩra kiumia gĩgĩkinya no tũkorwo twĩna desk ĩyo, nĩ tondũ no ĩteithio na mũgeni ũngĩingĩra na ndaramenya nĩ atĩa, kana nawe no ũkorwo wĩna ibata, na desk ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya ũteithio mũnene kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩbatara kũheo mohoro. Nĩ tũrenda kũria district cianjie gũtũtũmagĩra kĩmenyithia gĩa kũrĩa maracemania. Ũcio warĩ ũndũire witũ ta kanitha, tũkĩamba tũkĩhana ta twatiga, na nĩ tũkwenda gũcokia. Koguo nĩ tũkũria district deacons magaikagia, nĩ tũrĩ wall itũ ya deacons na atongoria, mũgatũmenyithia by Friday nĩgetha na niĩ ngahota kwaria na George nĩgetha tũkahota gwĩkĩraga matangatho macio. To mũhaka mathomwo, no mangĩ screenwo, mũndũ ona ũtahotire gũka district mũthenya ũcio nĩ akuonera hau. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gũtwarana wega na tũthondeke mathomo maitũ ma district. Nĩ tũramenyithio atĩ arĩa matũhoyaga na mwena wa kuma Zombe nĩ makinyĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ng'aragu, na nĩ tũrorio
turirikane andu acio no na ingĩ mena hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ tũrona news-inĩ matangatho-inĩ ũrĩa andũ marathĩnĩka, nyamũ nĩ ikuire. Rekei tũnyite ihinda rĩa kũmahoera, na mũtungatĩri nĩ atũmenyithirie atĩ nĩ kũrĩ ũrĩa tũkũhota gũtũma ũteithio ta parish, na koguo atongoria parish ĩno nĩ makũmenya ũrĩa ũteithio ũcio ũgũkinyĩrĩra acio marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ kũrĩ na manĩrĩra tũnyitĩte kuma kwa wabici ya parish, na nĩ ngũmathoma, nĩ ngũgeria kũma-interpret, mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. No wa mbere nĩ kwenda gũcokerio ngatho. Wa mbere mũnyite ngeithi cia wabici ĩyo ya parish, nĩ ĩrakinyia ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũkerwo covenant renewal, wabici ĩyo nĩ ĩrenda kuga nĩ tuokire na njĩra nene, na mũkerwo mũnyite ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwokire na tũkĩhota kũnyitanĩra hamwe ona tũkĩerũhia mĩhĩtwa itũ, koguo amũkĩra ngatho icio. No na tũgĩcoka tũgĩkĩgĩa na covenant renewal Sunday, no yathire wega. Nĩ twerĩtwo twandĩke mabatara maitũ marĩa twendaga mathiĩ marehwo mbere ya Ngai. Ũngĩkorwo ndwagĩire na ithenya rĩa kwandĩka, nĩ tũrerwo mũndũ no arehe mabata macio. Ũngĩnengera nĩ ngũkinyia mahoya macio kwĩ mũtungatĩri marĩ mahinge o ũrĩa ũngĩmaneana makinyĩre mũtungatĩri. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũcokeria ngatho cukuru. Nĩ tũrarĩ na gĩthomo ira, nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa PPI mentors, that is pastoral program of instruction, na nĩ kũrĩ arĩa merutĩire, na nĩ tũracemanire ira na tũrathomithio. Gĩthomo kĩrarĩ kĩnene mũno, ũhoro wa PPI kĩhumo kĩaguo, na ũrĩa PPI ĩyo ĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, na nĩ tũrerutire maũndũ maingĩ mũno, na tũraigua nĩ tũharĩrĩirio gũcemania na ciana citũ cia cukuru, na no tũroria andũ merutĩre. Na haha hatirĩ qualification ĩrĩa mũndũ arerwo atĩ kana ũkinyĩtie gĩthomo ha, ĩrerwo ũrĩ mũmemba wa kanitha. Ũke wĩrutĩre, tũgũcemanagio Friday rũcinĩ, na ũhoro ũcio woyaga ithaa rĩmwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa werutĩra kuma thaa 2 na nginya thaa 3, PPI program ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩthirĩte, na ũgathiĩ ũgatwara kiugo, na nĩ gĩkoragwo kĩharĩrĩirio, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kũrĩa ũgũthiĩ, kiugo kĩrĩa ũgũthiĩ kũheana, na ũrĩa gũgũthiĩ na nĩ ndagĩka cigana. Koguo rekei twĩrutĩre, na ona thaa ici no ndanyita volunteer, koguo rekei twĩrutĩre nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo kũrĩ cukuru ĩno itũ. Koguo no ũndehere kana evangelist, ithuerĩ nĩ tũroya marĩtwa ma andũ arĩa marerutĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twaugire wa kũrehe fungu la 10, na ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na mahoya macio. Nĩ tũkũngaindwo nĩ ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio wa kũhoera iheo citũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Nĩ tũraririkanio atĩ ũmũthĩ nĩguo twĩna mũthiũrũrũko wa Women's Guild, na ũgũkorwo kũrĩa kanitha witũ wa Tumaini Gĩtothua Church, na mũcemanio ũcio fellowship ĩyo ĩranjia thaa 8:30. Koguo twĩharĩrie, tuma haha mũndũ tagũkĩte na uniform wa Karo, nĩ ndĩrona wĩ full uniform, we wĩ ready gũthiĩ gĩthomo. Koguo na ithuĩ aya angĩ tũrĩ a guild, no tarĩ wa guild, nĩ tũrakũbatara mũno. Mũtumia wothe wĩ kanitha ũyũ nĩ tũrakũbatara nĩgetha tũhote kũhoya Ngai hamwe, na nĩgetha tũrathimwo hamwe. Koguo thaa 8:30 tũkorwo tũkinyĩte Gĩtothua Tumaini Church nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũndũ ũngĩ wa kũmamenyithia nĩ Parish Valentine weekend, na mũbango ũhana ũũ: nĩ tũgakorwo na wendo Sunday, tũramĩta agape kana wendo, na service ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya kiumia gĩkĩ kĩroka, na nĩ tũramenyithio atĩ gĩgakorwo gĩgĩa parish. Koguo arĩa tũhoyaga na wa Tumaini Gĩtothua nĩ magoka gũkũ, na gĩthomo gĩkanjia thaa 3. Koguo rekei tũnũti hau, ithuĩ Agĩkũyũ tũtikanoke thaa 5:30, tondũ nĩ tũgakorwo tũrĩirwo. Tũkinye gũkũ thaa 3 nĩgetha twanjie hamwe, na gĩthomo kĩu gĩgakorwo kĩna mĩbangĩrĩre, kĩbangĩtwo maũndũ matatũ. Nĩ tũgakorwo na ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, that is service ya kawaida. Nĩ tũgakorwo na gũthiĩ na group, nĩ tũgekĩrwo group ciroretwo,
tukaharĩrĩrio wega ũrĩa cingĩkorwo cibometwo, na nĩ tũkerwo ũrĩa tũgathiĩ na kũrĩa tũgacemania, nĩgetha twarĩrio nĩ andũ maharĩrĩirio nĩ ũndũ witũ, moke matwarĩrie thimu itũ ĩrĩ wendo. Then twarĩkia ũguo nĩ tũgagĩa na lunch, koguo mũndũ ndakaigue na thĩna, nĩ tũkarĩa gũkũ nĩgetha tũkorwo na program ya thaa 8, na thaa 8 nĩ tũkaina rwĩmbo rwa Ngai tũgĩkenerera wendo wa Mwathani, na nĩ tũgacoka ona tũrĩe keki, na nĩ tũgacoka tũheane iheo. Bwana asifiwe. Ũcio mũthenya ti mũharĩrĩrie, koguo rekei tũũhoere nĩgetha mũthenya ũcio ũkagĩrĩra ũrĩa twĩrirĩirie, ona wagĩrĩre makĩria nginya tũkenerere ũhoro ũcio. Wa mũico nĩ tũrerwo kwĩna kĩama kĩa mabata kĩrĩa twĩtaga pastoral session, nĩ harĩrĩirio mweri 22 February, gwakorwo kũrĩ ona Sunday, na tũgacemania gũkũ thaa 9. Koguo nĩ tũramenyithia andũ arĩa othe mena mabata, o mũndũ athiĩ one elder wake, na ũngĩkorwo wĩ mũgeni gũkũ na ndũrĩ wamenya district yaku, ũka ũtuone twarĩkia gĩthomo, nĩgetha tũngĩmenya harĩa ũikaraga nĩ tũgũkũmenyithia elder waku nĩ ũrĩkũ, nĩgetha amenye mabata kana ibata rĩrĩa wĩnarĩo, nĩgetha ũgakĩhota gũtungatwo. Nĩ tũroria mũno mũno athuri arĩa matakoretwo makĩrĩa gĩathĩ nĩ ũndũ wa mĩhingo ĩrĩa ĩkoretwo kuo, nĩ tũrauga no merirĩrie gũka kũrĩaga metha ya Mwathani, onao twĩna bata nao, ona wacio nĩ tũrauga maheane marĩtwa mao kũrĩ elders yao, nĩgetha onao makĩharĩrĩrio mũthenya ũcio wa pastoral session, nĩgetha magĩkĩrwo programu-inĩ ya kũhingũrĩrwo gĩathĩ. Ta Membli nĩ tũkwaranĩria na elders tũmenye nĩ rĩ tũngĩkĩbanga mũthenya wa Membli kũringana na mabata marĩa tũkũheo kuma district-inĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgagĩũka twaranĩrie na inyuĩ, nĩgetha tũkĩmũharĩrie wega. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, ngamũhoera kiumia kĩega kĩna umithio, mũrathimĩtwo nĩ Jehova. God bless you. Ihinda rĩrĩ rĩrĩa kũigua mathoma ma mũthenya wa ũmũthĩ, ithoma rĩa mbere rĩrauma Thaburi 126 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 6, na tũgũtwarithio nĩ Lois Wangarĩ. Mathomo ma kerĩ makuma Joeli 2 kamũhari ka 25 nginya kamũhari ka 27, na tũgũtwarithio nĩ Nancy. Thoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi 126 kuma mũhari wa 1 nginya wa 6, na niĩ ngũthoma njĩtagwo Lois Wangarĩ wa Mwangi, na Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rĩrĩa Jehova agarũrire Azayuni arĩa atahe, akĩmainũkia rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũra mĩtheko, nĩmĩ citũ igakĩiyũra mũkũngũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Ĩni, nĩ maũndũ manene Jehova atwĩkĩire, na ithuĩ nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wamo. Jehova, kĩrĩkie kũgarũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia guthini icokaga kũiyũra. Arĩa marahanda na maithori makagetha o magĩkũngũyagia, mũndũ ona angĩthiĩ akĩrĩraga, akuĩte mbegũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia, ena itĩa ciake cia ngano.
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Joeli 2 kuma mũhari wa 25 nginya mũhari wa 27, na niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Nancy wa Njaramba, ngahonoka na ngenda Jesũ. Rekei tũthome. Na nĩnga mũrĩha imera icio irio cianyu Ketucokere rĩngĩ. Na nĩnga mũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono na ndahi na ciana cia ciĩhuruta ona ngigĩ. O mbũtũ ya ita ĩyo yakwa nene ndamũrehithĩirie, na nĩmũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũnage na mũgathage rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania, na andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ, na nĩmũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũkũharĩria ngoro citũ na rwĩmbo kuma namba 66 kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩndĩ yo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Nĩ thithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo ahana, akoragwo mwega hĩndĩ ciothe, na ndagarũrũkaga nĩ ũndũ wa mahinda, atũũraga arĩ o Ngai. Rĩu na gwata mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio no mwega, no tũkwendaga gũtĩa na gũkumia rĩĩtwa rĩake. Nĩ tondũ wa mũgeni njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo.
ngwenda tuhoe niguo tuigue kiugo kiria Ngai ari nakio kana kiria tubangire muthenya wa umuthi tuhoe. Ngai thaitu mwega wa matu-ini ni tukwenda gucokeria ngatho nyingi muno na ngoro cihuritwo ni gikeno na wega waku na wendo na tha ciaku iria uri nacio iguru ria miturire itu. Tugucokeria ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo ona riu gutuhe kirigiriro na gutuhe that privilege ya gucemania thiini wa gikaro giki muthenya wa umuthi na ciiraniro ciaku Ngai thaitu wa matu-ini iria twiriire cia gukorwo hamwe na ithui. Twahoya Ngai thaitu ati ni ukuhingura ngoro citu na meciria na niguo tuhote kuigua kiugo kiria tuhaririirie muthenya wa umuthi. Kuhoya Ngai thaitu wa matu-ini ati we ni ugutwika tawa na ni ugututherera ni ugututongoria na niguo Ngai thaitu wa matu-ini tukumenye na tumenye uria urenda gutwira. Ona riu Ngai thaitu wa matu-ini utwirite uhoro wa gutucokaniriria ukawaraniria hamwe na ithui ni tukwetereire thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ni twathomerwo kiugo thiini wa buku ya Thaburi 126 kwambia mũraini wa 1 nginya wa 6 na thiini wa buku ya munabii Joel gicigo kia 2 mũraini wa 5 nginya mũraini wa 27. No toria mwaka ũyũ kana muthenya wa kiumia ni twagũrĩirio theme kana sub theme iria iratutongoria ta parish ino itu ya Memburi uhoro wa celebrating God's restoration kana uhoro wa gukũngũĩra uhoro wa gucokererio ni Ngai. Na ngoda kwaria uhoro wa Ngai uria utucokagĩrĩria, God who restores, Ngai uria utucokagĩrĩria. Na moco thiini wa ithomo ritu ria keri twathomerwo thiini wa buku ya Joel na Joel 20 kana Joel gicigo kia 2 mũraini wa 25 kinya mũraini wa 27 ni horo wa kigo kia goro muno kia horo wa Ngai agitwirira kana Ngai akirira andu aya a Juda uhoro wa kumacokereria. Na mahinda maya munabii ugwitwo Joel andikagira aya a Juda ni hindi kwakoretwo kwa ihinda iritu muno kana gereire ihinda iritu muno ni tondu bururi wao ni wanangitwo na ukagia no horo wa na itono iria cianyaririte mugunda wao kana cianyaririte itura riao na hindi iyo uhoro wa economy ya bururi ucio igathuka biu na igatuika ya guthuka. No Ngai akiariria kuhitukira ndungata ino yake kana munabii wake ugwitwo Joel na akiranira kana akirira andu a Juda uhoro wa kumacokereria na uhoro wa ciraniro ciake na akimera uhoro wa gucokereria kiria giothe kiorite kana kiria giothe moritwo nikio ni tondu ni Ngai ucokanagiriria. Na tukuona Ngai ni tondu wa utugi wake ni tondu wa tha ciake ona kungikorwo ihinda riu riari ihinda irito muno kuri andu aya a Juda, Ngai agiukira kana Ngai akimerira uhoro wa kumacokereria no horo wa kuhingia no horo wa gutwarana hamwe nao ati ona kungikorwo indo ciao kana mimera yao ni yaninitwo na ni yathirite, Ngai akiaria na ndungata yake mundu ugwitwo Joel uhoro wa kumacokereria. Na nikio ona ithoma itu ria mbere thiini wa buku ya Thaburi gicigo kia 126 iratwira kana andu aya ni ciana ni andu a Juda rira maigure tondu ngiririkana wega ciana cia Israeli ni makinyite handu magatahwo na magatwarwo ithamirio-ini. No Ngai ni amerite ati ni meguthii ithamirio-ini na meguthii kuo ihinda riria Ngai athanite na Ngai akimera ihinda riu riathira Ngai ni agoka amacokererie. Na niho ciana cia Israeli maraigua uhoro wa gucokererio makaiga kanua kao kaihurire mitheko na makiona ta mari kiroto-ini gutuika ni megucoka bururi wao. Muturire rimwe ni ugarurukaga na hihi ugathii na mwena uria tutangituika kana tuterigiriire na imera ni ihitukaga na maundu makahituka opportunities na ringi uka miss an opportunity kana ukorirwo ni undu ringi undu ungituikire wa guguteithia na ringi miaka imwe igatuika ya kurira ni tondu wa maundu maria ringi mamwe tukoragwo tugerete thiini wa turi a Kristiano na undu umwe utumaga ringi maundu macio mole ringi ni riria twi thiini wa mehia
kana rimwe uhoro wa delay kana uhoro wa kunyarara rimwe ni gukorwo maundu mahinyiriirio ona rimwe kukirirwo ni thu na ruo kana gakona ruo ruingi muno ni tondu ta riria ungi miss opportunity kana undu ungihituka kana opportunity kahinda ka kuhituka ringi undu urendete gwika undu fulani kahinda kau gakuhituke ugage gakuhituka na ndwekire undu uria wagirire gwika undu ucio ni ukiragwo kana ni wikiraga ngoro citu ruo no gakona a lot of pain thiini wa ngoro yaku na Ngai witu ni tondu ni Ngai wa gucokereria ni Ngai utucokagiriria otoria okire akire na andu a Juda akimera ni akumarĩha na ni akumacokereria kimera kiao kiria kiorite Ngai akiheana na akimera ni akumacokereria rimwe na ithuĩ tũrĩ Akristiano nĩ tũragwo nĩ imera na rĩngĩ imera iria ciatũra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ wa kwaga rĩmwe tũtarĩ ngwatanĩro na Ngai na nikio Ngai okite guturirikania ihinda riri uhoro wa gukungwira uhoro wa gucokererio ni Ngai ni tondu Ngai ni Ngai ucokagiriria andu ake na tukuona riria Ngai ekwaria uhoro wa gucokereria miaka kana gucokereria miaka iria yaritwo ni itono ndarari uhoro tu wa gucokereria kana uhoro wa kumahe irio na uhoro wa finances no araria uhoro wa miaka iria ingikorwo itari na umithio na makiri turi Akristiano no korwo turite miaka itari na umithio na nigio Ngai araturirikania ati niokite niguo atucokererie mwathani arogocwo ni tondu rimwe nitugeragira maundu na rimwe miaka imwe ni miaka ya disappointment ugatuika mundu disappointed ni tondu wa undu umwe kana undu uria ungi miaka imwe ni miaka ringi uhota gukorwo uturite miaka ya maithori miaka imwe hata ukorwo turite miaka ya failure ugakorwo o undu uria weka ukaga gukinyanira na miaka ingi gakorwo ni miaka uturite uteguciarira mwathani maciaro na miaka ingi ni miaka ire uturite umaktaimaga o handu hamwe na ndurathie na mbere no tondu Ngai witu ni Ngai wonaga maruo na ni Ngai uririkanaga maithori na ni Ngai wina hinya na Ngai wina uhoti wa gutucokereria Ngai ni agaruranagia maundu Ngai ni agaruranagia mahinda na Ngai ni Ngai ugaruranagia imera mwathani arogocwo na nikio okite guturirikania uhoro wa gutucokereria ni tondu Ngai ni Ngai utwendete na nikio kiaria munabii Joel akiaria thiini wa muraini wa 25 aiga ni ngamucokereria miaka iria yorire miaka iria indo ciaciarirwo ni itono Ngai akiuga ni akamacokereria ni tondu ni Ngai wa ciiraniro na ni Ngai uhingagia ciiraniro ciake mwathani arogocwo na no wega na ithuĩ tũrĩ Akristiano kwĩhoka Ngai ũcio na kuona atĩ rĩrĩa Ngai ekwaria ũhoro wa gũtũcokereria ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũririkana ũhoro wa gũtũcokereria atĩ ũhoro Ngai rĩrĩa eharĩirie gũcokereria andũ ake ti ũhoro wĩkĩkaga na ũtukũ ũmwe mwathani arogocwo na nĩyo tugaga that we need to understand about the restoration it is a process mwathani arogocwo hena process na nĩ harĩ ka process mũndũ ageragĩrĩra na tũngĩota process ya gũthondeka kĩndũ no nginya ume from one step to the other nginya ũkinye ũigĩrĩire na the product ũrenda kũgĩa nayo mwathani arogocwo na no taguo ona thiini riria Ngai erirĩirie gũtũcokereria no wega kũmenya atĩ ũhoro wa gũtũcokereria ti kĩama kĩngĩririkĩka no ũtukũ ũmwe no ĩndĩ hena process there is a journey he rũgendo na rũgendo rũrũ Ngai endaga tũkinyũkanie nake ikinya gwa ikinya mwathani arogocwo na ũngĩoya mũhiano mwega nĩ wa andũ arĩa marĩmaga na arĩmi ndũngĩhanda ũmũthĩ wĩ expect kana wĩrĩgĩrĩre atĩ rũciũ rũrũ rwakĩa nĩ ũkagetha mwathani arogocwo nĩ harĩ process nĩ harĩ kaũndũ kageragĩrĩrwo na nĩkĩo rĩrĩa tũrathiĩ kana rĩrĩa tũragerera ũndũ-inĩ ũcio ũndũ ũmwe wendekanaga mũno nĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kwĩhoka process ĩrĩa Ngai arenda gũtũtwarĩrĩra mwathani arogocwo tondu tukiaria uhoro wa gukungwira uhoro wa gucokererio ni Ngai tutingiaria uhoro wa gucokererio na muthenya umwe na twiciria ati tugukoma tukire rucio maundu magaru it is a process na nikio thiini wa process ino ri
no wega kwihoka Ngai na gutwarana na Ngai ikinya gwa ikinya. Mwathani arogocwo. Ciana cia Isiraeli meritwo nĩ megũtwarwo ithamĩrio-inĩ na magĩtwarwo ithamĩrio-inĩ na makĩrwo thutha wa mĩaka 70 nĩ ngamũhũndũra. Mwathani arogocwo. Na no nginya mangĩagĩire na ũhoro wa gweterera Ngai na kwĩhoka Ngai ũcio waigire atĩ thutha wa mĩaka 70 nĩ akamahũndũra harĩ, tondũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku, tondũ gũtirĩ tũinaga na tũkaiga ciĩranĩro cia Ngai nĩ acihingagia. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa Ngai aneranĩra na ũrĩa Ngai athiereirie andũ ake nĩ ũkinyanagĩra kũrĩ arĩa mehoka Ngai. Na koguo na ithuĩ tũrĩ Akristiano, rĩrĩa twĩhoka Ngai na rĩrĩa twĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai ikinya gwa ikinya, Ngai no atũcokagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na tũgakinyanĩra ũrĩa Ngai endete. Na nikio nĩ wega kwĩhoka mahinda ma Ngai na gũtwarana na mahinda ma Ngai, nĩ tondũ mahinda ma Ngai no mo magĩrĩru. Nĩ tondũ rĩrĩa ũrĩa Ngai aigĩte, na nikio kĩona ciana cia Isiraeli amerĩte thutha wa mĩaka 70. Ciana cia Isiraeli itingĩetereire atĩ thutha wa mĩaka 30 rĩu mecirie ũhoro wa gũcokererio, nĩ tondũ Ngai aigĩte ihinda rĩa mĩaka 70. Na no kinya mangĩatwaranire na timing ya Ngai na mahinda ma Ngai. Ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũrĩa tũtũraga nĩ wega gũtwarana na timing ya Ngai, nĩ tondũ Ngai aiga ũndũ, Ngai nĩ akoragwo na timing ciake, na no wega kũmwĩhoka nĩ tondũ ihinda rĩake rĩakinya, na tugaga that his timing is perfect. Mwathani arogocwo. Atĩ ihinda rĩake nĩ ikinyanĩru, nĩ tondũ rĩakinya no nginya eke ũrĩa erirĩirie na ũrĩa eranĩire gwĩka. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ingĩenda tũririkane rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa restoration kana ũhoro wa gũcokererio nĩ atĩ rĩrĩa Ngai eranĩra gũcokereria, when God promised about restoration, tugaga ũhoro wa ũcokereria wake nĩ mũkinyanĩru. His restoration is complete. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai ndangĩruta wĩra nuthu, na Ngai ndarutaga wĩra nuthu. Nĩ tondũ rĩrĩa abanga ũndũ gwĩka ũndũ, Ngai ekaga ũndũ na agakinyanĩria ũrĩa erirĩirie na ũrĩa abangĩte gwĩka. Mwathani arogocwo. Na no taguo na ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũkĩhoka Ngai na tũgĩeterera Ngai, na nĩguo restoration ĩrĩa aratwĩra tũkũngũĩre ũhoro wa gũtũcokereria, tũmenye atĩ rĩrĩa Ngai erekerera gũtũcokereria, Ngai arutaga wĩra ũkinyanĩrĩte. Mwathani arogocwo. That his restoration, it is perfect, it is complete. Ngai ndarutaga wĩra nuthu. Na nikio rĩrĩa Ngai atũcokereria, rĩrĩa Ngai erania gũtũcokereria, Ngai ndokaga gũthondeka iraka, no Ngai okaga gũthondeka kĩndũ na agagĩtua kĩgima rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na nikio maandĩko thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ gĩcigo gĩa 5 mũraini wa 17 yugaga atĩ nake mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. Mwathani arogocwo. Atĩ maũndũ marĩa makũrũ nĩ mathirĩte na agatuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai kana rĩrĩa Ngai aingĩra thĩinĩ witũ tũrĩ Akristiano, na rĩrĩa twamenyana na rĩrĩa twagĩa ngwatanĩro nake, Ngai atũtuaga ciũmbe njerũ na maũndũ marĩa makũrũ mothe magathira, agekĩra ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa restoration kana ũhoro wa gũcokereria, ũhoro wa restoration ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ ũndũ wa o mũndũ kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Restoration, it is personal. Nĩ ũhoro wa o mũndũ kĩũmbe. Na Ngai ndokaga gũtũcokereria kĩ-wholesale, okaga kũrĩ us individually, o mũndũ handũ hake, o mũndũ rita rĩake, o mũndũ rita rĩake. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũkinyanagĩria na acemanagia na mabataro ma aromwe witũ. Nĩ tondũ gũtirĩ o mũndũ arĩo harĩa anyihĩirwo, o mũndũ harĩa atingĩarĩirwo, o mũndũ harĩa akinyanĩtie na Mwathani Jesu. Na nĩkĩo rĩrĩa Mwathani oka gũtũcokereria, twagĩrĩirwo nĩ kũmweterera o mũndũ rita rĩake, o mũndũ rita rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai okagĩra o mũndũ. Na rĩrĩa tweheka Ngai, rĩrĩa Ngai oka kũrĩ o mũndũ, okaga gũcokereria kĩrĩa kĩũrĩte, na nĩoĩ, he knows
each and everyone's need. Nĩoĩ ibataro na nĩoĩ mabataro ma oro ũmwe witũ. Nĩ tondũ tũkoragwo na mabataro matiganĩte, tũkoragwo na mabataro matahanaine, na nĩkĩo Ngai atũkagĩra o mũndũ rita rĩake na nĩguo atũcokererie. Rĩngĩ twĩgeragĩra maruo matahanaine, tũrĩraga kana tũkoragwo na irĩro itiganĩte, na Ngai nĩoĩ o ũndũ ũrĩa ũgiaga kana ũrĩa ũthumbũraga oro ũmwe witũ. Na nĩkĩo Ngai tũraiga nĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria, nĩ tondũ Ngai rĩrĩa oka gũtũcokereria akaga kũringana na mũndũ o mũndũ rita rĩake. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa kana nĩ atĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũcokererio, ũhoro wa restoration, ĩtũrehagĩra ũhoro wa gĩkeno. It brings joy. Ĩtũrehagĩra ũhoro wa gĩkeno. Na rĩrĩa Ngai acokereria, ndarehaga kana ndarehaga kĩrĩa kana ndatũririkanagia ũhoro wa kũrĩa kĩũrĩte, no Ngai ekĩraga gĩkeno thĩinĩ witũ na tũkahota kũmwĩhoka na akagarũra ũhoro wa our morning na ũhoro wa kĩrĩro gitũ na ũhoro wa kĩeha kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo agagĩtua gĩkeno. Mwathani arogocwo. Tondũ mahinda mamwe nĩ tũkoragwo tũtindĩkĩrĩirio mũno, na mahinda mamwe tũgakorwo tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, mahinda mamwe tũgakorwo tũhinyĩrĩirio mũno. No rĩrĩa Ngai oka gũtũcokereria, Ngai arutaga kana agarũranagia kĩũndũ kĩu na akagarũra kĩeha gitũ, akagarũra kĩrĩro gitũ, agagĩtua gĩkeno. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ Ngai ũtwendete, na nĩkĩo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũthiaga tũrĩ akristiano, Ngai nĩ atwĩrĩire ũhoro wa gũtũcokereria, na Ngai nĩ atwĩrĩire ũhoro wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩguo naguo ũhoro wa ũcokereria wa Ngai ũkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nginya na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kwĩhoka Ngai, no nginya na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, na no nginya na ithuĩ twĩrirĩrie gũtwarana na Ngai ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ũcokagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mamwe Ngai atũcokagĩrĩria rĩ, ũndũ ũmwe Ngai atũcokagĩrĩria rĩ, nĩ ũhoro wa mahinda marĩa morĩte na mahinda marĩa maiyĩtwo na marĩa morĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mahinda rĩ, tugaga mahinda nĩ ũndũ wa bata mũno. It is a precious, nĩ kĩheo kĩa bata mũno. Mahinda marĩa Ngai atũhete, it is a precious gift. Ndiũ kana nĩ ũrĩ waheo kĩheo kĩa bata, something which is precious. Kĩheo kĩa bata ũkaigua this one is so precious to me, ũkaigua gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno na nĩ kĩa bata mũno. Ũguo noguo Ngai akoragwo atũhete mahinda, nĩ tondũ mahinda marĩa Ngai atũhete makoragwo me ma bata mũno na me ma goro mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrĩ akristiano. Na nĩkĩo ũndũ ũmwe rĩrĩa Ngai araria gũtũcokereria rĩ, araiga nĩ egũka gũtũcokereria mahinda marĩa mangĩkorwo morĩte, mahinda marĩa mangĩkorwo maiyĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũcokereria. Ũhoro wa hinya wake wa ũngai, ũhoro wa hinya ũcio Ngai arĩ naguo, nĩ arĩ hinya wa gũtũcokereria ona kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩũrĩte, na gũtikũmakania ũgĩtete mĩaka igana, nĩ tondũ Ngai akwamũkĩra, Ngai agũtirĩra gĩthithi. Na tuinaga atĩ Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai akwerekera, rĩrĩa Ngai akwerekeria gĩthithi gĩake, maũndũ marĩa mangĩkorwo makũhinyĩrĩirie gũtikũmakania ũikarĩte namo ihinda rĩigana atĩa. Ũngĩririkana mũndũ ũrĩa watũrĩte karia-inĩ mĩaka 38 for 38 years, arokaga o rũcinĩ mĩaka 38. Na rĩrĩa Jesu Kristo okire, ndendire kũmenya ona ndendire kwenda kũigua ng'ano nyingĩ, tondũ rĩrĩa amũririe anjirie kũmũhe ng'ano nyingĩ, no Jesu Kristo amũririe nĩ ũkwenda kũhona. Ndendaga kũigua ng'ano, ndendaga kũigua, tondũ mũndũ aroraga mahinda marĩa aikarĩte ho na akona hihi ta gũtangĩhotekeka, angĩkorwo nĩ aikarĩte handũ hau mĩaka 38 rĩ, kũngĩkĩhotekeka atĩ rĩu ũyũ nĩ mũndũ woka, na rĩu ndakũranaga Jesu Kristo nĩ mũndũ woka aramũria kana nĩ ekwenda kũhonio. Ndamenyaga, no Ngai ndarorire ihinda rĩrĩa aikarĩte hau, tondũ rĩrĩa mũndũ etĩkĩrie na agĩtĩkia Jesu, amwĩrire oya kĩbarĩ gĩaku
witware. Mwathani arogocwo. Koguo riria mwathani aturora gutimakanagia ihinda riria ungikorwo umaktaimite handu kana ihinda riria ungikorwo uikarite in that situation kana undu-ini ucio, Ngai okaga na akaucenjia na akagarura. Mwathani arogocwo. Na tugaga ati Ngai ni ahotaga gukura miaka iria yothe yurite na akahota kumihe kindu twitaga divine acceleration, uhoro wa kumihanyukia, uhoro wa kuhanyukia. Na ugithoma thiini wa buku ya Amos gicigo gia 9 muraini wa 13 ni ukuona uguo ati Ngai ni ahotaga gukura na miaka iyo yurite na akahota kumihe kindu gwitagwo divine acceleration, akamiguthukia na Ngai na niguo gakinyanire uria Ngai endete. Ngai ni ahotaga collapse kana kufuja process iria ingikorwo cieho na gutua undu kana guthondeka kana guthondeka undu ukahanyuka irrespective ya process iria ingikorwo cigitwo ho riria Ngai etikira na riria Ngai akwerekera na riria Ngai athura gukugarura. Na tugaga that Ngai ni acokagia kana ni arestore kana ni acokagia mahinda na agatuma undu uria ugira aria angi marahuthira miaka 10 kwa achieve ri, Ngai agatuma kana agateithia uhote kwa achieve na mwaka umwe, ni tondu uguo ni Ngai, uguo niguo Ngai ahana. Thaburi 90 muraini wa 14 nginya muraini wa 15. Ngai ni Ngai utuiganagiria na riria twahuguka kwa Ngai na riria twacokerera Ngai na ngoro ciumiranite na Ngai, that sincere heart, ngoro iyo Ngai ni acokagiriria na agaturathima ringi. Mwathani arogocwo. Na tukagia na uhoro wa gukungwira uhoro wa gucokererio kwa Ngai. Undu ucio ungi Ngai acokagiriria ni ati God restores lost opportunities. Opportunity iria ingikorwo cikureire na iria ingikorwo cieherete kana iria utete, ni tondu thiini wa muturire uyu tuturaga turi a Kristiano rimwe ni twikoragirira ni twate opportunities nyingi kana ni kuri na opportunity kana ihinda worirwo. Ngai uria tutungataga, Ngai uria twihokete ni ahotaga gucokereria na gucokereria those opportunities. Na nikio Ngai araiga thiini wa buku ya Revelation ati ni ahingurite murango mbere yaku gutari mundu ungiuhinga. Mwathani arogocwo. Na nikari ungiahingite na gutari mundu ungiuhingura, ni tondu ni Ngai uhotaga gucokereria opportunities iria tungikorwo tutete, na ni ahotaga gucokereria andu na kumakinyaniria uria Ngai endaga. Na uhoro wa Ngai tugaga that Ngai ni ahotaga kurehe andu na kurehera platform na kurehera partnership na iria ingihota gutuma accelerate uhoro wa restoration yake. Mwathani arogocwo. Tondu Ngai ni Ngai na rimwe Ngai ni aturehagira andu thiini wa miturire itu, na rimwe Ngai ni aturehagira platform ukaheo platform. Mwathani arogocwo. Ukaheo undu Ngai agaguthondekera kiundu na Ngai agakurehera partnership, agakota gukunyitithania na andu na niguo ahote kuhanyukia muhoro wa mubango wake wa gugucokereria. Mwathani arogocwo. Tondu etagwo Ngai. Undu ucio ungi ni ati Ngai ni atuhinguragira mirango mingi muno, na Ngai ni atumaga ni ahotaga kulift kana kuoya na mundu uriganiire na agatuma andu mamuririkane na agatuma nginya athamaki mamuririkane. Nimukuririkana rugano rwega rwa mundu ugwitwo Mephibosheth. Mephibosheth uria wakirite handu na akariganira, no riria ndungata ya Ngai yakirire mundu ugwitwo Daudi akiuria kana ni kuri mundu utigarite wa nyumba ya mundu ugwitwo Jonathan niguo amuonie maundu ma utugi, ni tondu wa uria marite kirikaniro na mundu ugwitwo Jonathan. Na mundu ugwitwo Mephibosheth ni akinyite handu na akariganira, na riria etire ndungata yake akimuria akiuga ni kuri mundu umwe, akirikana ni kuri mundu umwe wa nyumba ya Jonathan na aturaga kundu gwitagwo Rodebari,
no cio kĩrĩkĩrĩria na nĩ kĩonje. Na nĩ tũkuona Ngai, kana tũkuona mũthamaki agĩtũmanĩra akiuga mũndũ ũcio nĩ arehwo na akĩmũcokereria, he restored. Ngai agĩcokereria na maũndũ marĩa mothe morĩte, no tonga ũrĩa wothe warĩ wa nyũmba yao. Ngai mũthamaki agĩathana ndungata ĩno kana mũndũ gwĩtwo Mefiboshethi acokerio, na akĩrwo kuma ũmũthĩ ũrĩrĩaga metha-inĩ yakwa. Ũguo nĩguo Ngai angĩhota gwĩka. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndahana mũndũ. Koguo Ngai nĩ atũmaga na Ngai nĩ aragĩria thamaki na nĩ aragĩria andũ nĩguo moke magũcokererie na nĩguo ũke ũtuĩke restored. Kana ũndũ ũrĩa wothe wathĩrĩirwo we, kana ũrĩa wothe twathĩrĩirwo nĩ Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ acokagĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na ũhoro wa maciaro. God restores fruitfulness and impact. Ngai nĩ acokagĩrĩria na ũhoro wa kũmũciarĩra maciaro, na maciaro makagĩa na impact kana makagĩa na handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na nĩkĩo Ngai nĩ Ngai ũrehaga kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wa kahinda kangĩ. Isaia 43 mũraini wa 19, God is a God of second chance. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ kahinda kangĩ, na nĩ Ngai ũcokagĩrĩria maũndũ akarehe akacokeria maũndũ, tukagĩa na kĩndũ twĩtaga spiritual and also physical result. Maũndũ kana makarehe maimĩrĩra ma kĩũngai na maimĩrĩra ma physical, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Zakaria 8 mũraini wa 12, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria, na nĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria ũhoro wa gũtuĩka andũ fruitful, andũ mena maciaro, na andũ makagĩa impact, makarehe impact, atĩ maciaro macio makaiguĩkana na makonekana, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria. Na tukaga ũhoro wa gũcokererio, restoration, ũhoro wa gũcokererio ũrũmagĩrĩrwo nĩ ũhoro wa gũkũngũiya, ũhoro wa rejoicing and thanksgiving, na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai agũcokereria, rĩrĩa Ngai agũthondeka na agũcokereria to your original state, ũhoro ũcio ũrehaga ũhoro wa gũkũngũiya na ũhoro wa kũmũcokeria ngatho. It brings what we call rejoicing, kana ĩrũmagĩrĩrwo nĩ ũhoro wa gũkũngũĩra, rejoicing and also thanksgiving. Na nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa Thaburi ĩyo, twathoma thĩinĩ wa Thaburi 126 verse 5 and 6, na tugaga that na nĩkĩo maandĩko maraiga hau ĩkĩrĩkĩrĩra atĩ na warĩa mahandaga na maithori magethaga mekĩte atĩa? Hello? Hello? Arĩa mahandaga na maithori magethaga magĩka atĩa? Makenete. He rwĩmbo rũinagwo, magĩthiĩ kũhanda mbeũ mathire makĩrĩraga, na rĩrĩa magĩcokaga ciondo ciao ciaihũire oki. Arĩa mahandaga na maithori magethaga magĩkũngũyagia kana magethaga makenete, nĩ tondũ Ngai nĩ atũririkanaga even in that lowest moment, ona harĩa ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno thĩinĩ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa Ngai akũririkana, rĩrĩa Ngai agũtirĩra gĩthithi, maũndũ no magarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Na no wega kwĩhoka Ngai ũyũ twĩciragia, no ũyũ tũcokagĩrĩria, ũyũ ũtũmaga maithori maitũ matuĩke gĩkeno, no wega kwĩhoka Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ tugaga nĩ atĩ Ngai nĩ acokagĩrĩria ũgima witũ wa mwĩrĩ. He restores our health and also emotional well-being. Ngai nĩ acokagĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, na agatũma even emotions itũ, mawĩgwi maitũ, Ngai agatũma magĩrĩre. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matete thayũ, andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ thayũ, na makorwo nĩ gĩkeno, ona makorwo magakorwo moretwo kana makorwo moretwo nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na pressures na maũndũ marĩa ma thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No rĩrĩa Ngai atũtirĩra gĩthithi, rĩrĩa Ngai oka gũtũcokereria, akinyagĩra nginya the innermost part of man, nginya kũrĩa kũrikĩru mũno thĩinĩ wa meciria ma mũndũ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, ona thĩinĩ wa muoyo wa mũndũ. He reaches even the innermost part of man, our mind, body and soul. Nĩ tondũ Ngai
nĩ athuonagia andũ ironda. He heals the wounds and he comforts the broken hearted. Nĩ ahonagia andũ ironda na akomĩrĩria ona arĩa makuagĩte kana makuĩte ngoro, kũringana na Jeremia 30 mũraini wa 17. Ngai nĩ Ngai ũcokagĩrĩria na akarehe kana agatũhe kĩhurũko, nĩ tondũ tugaga he restores your soul, kana restoration include kana ũhoro wa gũtũcokereria, ĩtũheaga ũhoro wa kĩhurũko na thayũ. Mwathani arogocwo. Thaburi 23:3, ũhoro wa gũcokererio kwa Ngai ĩtũheaga ũhoro wa kĩhurũko na thayũ, na Ngai atũkenagia kana atũrehagĩrĩra kana rĩrĩa Ngai atũcokereria, ũhoro wa presence ya Ngai ĩkoragwo very key, nĩ tondũ wa ũcokanĩrĩria wa Ngai, na nĩ koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai ũcio, na tondũ nĩ Ngai tũcokagĩrĩria na nĩ Ngai wĩna hinya wa gũtũcokereria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai, na tondũ nĩ atwĩrĩire ũhoro wa gũtũcokereria, Ngai witũ no egũkinyanĩria ũhoro ũcio, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ũtwendete. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ Ngai nĩ acokagĩrĩria our destinies and our purposes. Destiny ya mũndũ na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ Ngai atũcokagĩrĩria, na Ngai nĩ Ngai ũtariganagĩrwo. He never forgets his covenant plans for you. Ngai ndariganagĩrwo, na nĩkĩo maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa Jeremia 29 mũraini wa 11, for I know the plans I have for you. Ngai nĩoĩ mũbango ũrĩa arĩ naguo na kũringana kũrĩ mũtũrĩre wa o ũmwe witũ, na nĩ tondũ nĩ Ngai ũtariganagĩrwo, he will never forget, ndarĩkariganĩrwo nĩ mũbango ũrĩa arĩ naguo wa mũtũrĩre wa o ũmwe witũ. Na tũheaga, he restores our vision, acokagĩrĩria cioneki citũ na agatwerũhĩria kana agatũhe direction njerũ. Proverbs 3:5-6, because he is a faithful God. Na rĩu no wega ũkĩhoka Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩ na ũcokereria na nĩ Ngai ũtwendete, na nĩguo ũhoro ũcio ũkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, no wega kwĩhoka Ngai, na no wega kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, na no wega kũgĩa kana kwĩrirĩria gũtwarana na Ngai ikinya gwa ikinya. Nĩ wega kwĩhoka mĩbango ĩrĩa Ngai arĩ nayo igũrũ rĩa mũtũrĩre o ũmwe witũ, na no wega kwĩhoka process o yothe Ngai arenda tũthiĩrĩrĩre na nĩguo atũkinyanĩrie ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo Ngai witũ nĩguo tũhote gũkũngũĩra ũhoro wa gũcokererio nĩ Ngai, nĩguo tũhote ũhoro wa gũkũngũĩra gũcelebrate na gũkũngũia nĩ tondũ ũrĩa Ngai atũcokereirie, no wega kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, no wega kũgĩa na ngwatanĩro, no wega kũgĩa na relationship na Ngai ũcio, na nĩguo hote gũkinyanĩria ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩguo tũhote gũtwarana nake ikinya gwa ikinya, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Koguo Ngai agĩtũteithie tũkĩrirĩria kũmwĩhoka na tũkĩrirĩria kwĩhoka process ĩrĩa Ngai arenda gũtũtwarĩrĩra, na nĩguo tũkinyanĩre ũrĩa Ngai endete, nĩ tondũ aratũririkania arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Na tondũ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ rĩ, reke na ithuĩ tũmwĩhoke, na nĩguo mũbango ũcio ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩma mwaka ũyũ tũgĩthiĩ na mbere, we will be celebrating that God's restoration, kana nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũngũĩra ũhoro wa gũcokererio kũu kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai Ithe witũ mwega wa matu-inĩ, na twagoca rĩĩtwa rĩaku itheru, tondũ nĩ rĩĩtwa inene, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Tũkwenda gũkwambararia mũno gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ watũririkania we nĩ wĩ Ngai ũcokanagĩrĩria, na tũkũhoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na tũgũkwĩhoka atĩ no gũthiĩ na mbere gũcokagĩrĩria o ũmwe witũ, nĩ tondũ we nĩ ũĩ na nĩ ũtũĩ. Maandĩko matwĩraga ũtũĩ na ũhoro wa gũtũgweta na marĩĩtwa maitũ, na tondũ nĩ ũtũĩ nginya ũhinyaru witũ Mwathani, kinya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa tũnyihanyihĩirwo Ngai, gĩtũteithie Mwathani, na nĩguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na tũhote gũkũgoca na tũhote gũgũkenera nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩ hamwe na ithuĩ na tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa twahoya na twacokia ngatho. Tũrathime evangelist nĩ kwĩrekereria Ngai agũgũtũmĩra na njĩra ya magegania. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgatha Ngai na iheo citũ. Nitamwalika
Elder Elizabeth. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho na iheo citũ. Nĩ twatangathĩirwo last Sunday atĩ nĩ tũgũkorwo na tithing Sunday ũmũthĩ. O ta ũrĩa tũgwĩkĩte service ĩyo ĩngĩ, noguo tũgwĩka. Ũhoro wa gũikia iheo citũ, tithe na offerings tũgũcirehe hamwe na nĩ tũkuoya ciondo-inĩ. Ũguo ũharĩrie, ũrĩa ũtarĩ na bahasha nĩ ekũheo, tena nĩ cira circulate. Ririkana district nĩyo account. County yaku nĩ district yaku. Na ũngĩkorwo ũkĩriganĩrwo no wandĩke Spring Valley. Iheo tũgwĩkĩra bahasha-inĩ, tithe na offering. Na nĩ tũrandĩka nĩgetha rĩu tũcoke tũkorwo na session ĩngĩ nĩ ngũmwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Arĩa tũkĩrĩkĩtie no tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe. Rũgamai tũhoe. Rũgamai tũcokie ngatho. Reke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twoka mbere yaku kahinda gaka. Nĩ tũnyitĩte iheo ona tithe ona offerings iria twoka nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩenda gũcokia gĩcunjĩ kĩa indo iria baba ũheanĩte. Twacirehe na gĩkeno na gũcokia ngatho kũingĩ. Tũgĩkwĩra ithe witũ na iria ciatigara ũngĩrotuĩka wa gũciĩrathima ithe witũ. Tũkahoera ona iria twatigwo nacio baba ingĩrohũthĩka na ũrĩa cibatangĩirwo ithe witũ. Na nĩ twahoya ithe witũ, we nĩwe mũheani wa thahabu na betha. Twĩragwo nĩwe tũheanaga indo icio ithe witũ. Na nĩ twahoya ũtuĩke wa gũtũheana. Tũkamenya na kwĩna marakwĩhokera gũkorwo makĩona mawĩra na makĩambĩrĩria mabiacara matiganĩte. Ithe witũ tũkĩrehe indo ici haha mbere yaku mũthĩ, twahoya ũtuĩke wa gũtũririkana. Ona kũrĩa ciumaga ithe witũ. Our Father, we pray that Lord Almighty, may you bless the work of our hands. May you bless our businesses. May you bless our farms, our Father. Wherever we get our daily bread, our Father, this afternoon, Father, we pray that Lord bless the work of our hands. Any form of stagnation in our lives, our Redeemer, we rebuke it in the name of Jesus. And even as we bring this offering, we pray that Lord Almighty, who is Jehovah Jireh, our provider, that you will provide all our needs according to your riches in glory. It's our humble prayer that, Lord, you will provide for all our needs, our Redeemer. There are those who are struggling with many things, our Father. As we bring this tithe, so Jehovah Jireh, we pray that, Lord, may you meet each and every one of us at the point of our needs. We surrender to thee this afternoon, and we pray that, Lord Almighty, may your presence, may your blessings of Abraham, Isaac, and Jacob fall upon your people. Bless us as we give, O Redeemer, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Deacons, tukwaya ciondo. Tukwambĩrĩria na mwena ũyũ, coke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ onokorwo tũtikĩrĩ aingĩ. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na tũhiũ itarĩ ono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ĩmwe ikaĩraga ta mbura, ikĩinwo nĩ Spring Valley. Jesũ akĩĩra kanitha mũthenya ũcio akĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo mũthenya ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha thĩndũ yothe ĩroreire, kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmwone
gũtirĩ kuonana gũtikona ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmonei ũrĩa watũmire niĩ nĩamĩkane thĩ kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia No tuikare thĩ, no tuikare thĩ. Sunday nĩ twanĩrĩirwo atĩ next Sunday nĩ tũgakorwo na ũhoro wa gũkũngũĩra wendo na nĩ twatarĩrio ũguo nĩ Elder Elizabeth. Ũguo nĩ kũbanga iruga rĩu, kũbanga gĩthomo kĩu nĩ tũreheana. Ũguo nĩ tũkũnyitĩrwo kĩondo haha, no wandĩke, no okorwo nĩ pay bill ũririkane gũ-specify nĩ ya Valentine kana nĩ ĩretwo account agape. Ũguo nĩ tũkũnyitĩrwo kĩondo haha na Sunday tũgoka ũguo twatarĩrio nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa Valentine. Ũguo kĩondo gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana na no wandĩke nginyagia bahasha ũririkane kwandĩka account nĩyo. Ũguo indo ici nĩcio cikũhũthĩka ũhoro wa kũbanga iruga rĩu rĩa Sunday. Thiĩ na mbere na rwĩmbo. Kĩmonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikona ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra ikeno theru kĩgoco gĩkoira tambura ikinwa nĩ nĩme ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Bwana asifiwe. Nĩ twacokia ngatho indo ici nĩ tondũ wa wĩra ũcio, reke nĩ tũgũcihoera. Tuombe. Rogamai tuhoere ici nacio. Father Almighty, we come in your presence once again. We thank you for these gifts you've given unto us, our Father. Even as we prepare for that session we are planning, that Lord Almighty, may it be of honor and glory to your name. Thank you for the givings of your people. The Lord, may you bless them and do them good. In Jesus' name we pray. No muikare thĩ, Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. God bless you so much. Thank you Elder, nĩguo tũtwarithia wega. Okay, ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tuge the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Twakinya mwisho wa githomo gitu gĩa kerĩ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jennifer Ngũi wa Mũirũrĩ na Kristo nĩ mwathi wa ngoro yakwa. Mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo o ũguo baba atwĩra nĩ gwĩkĩra ekĩrĩte rwĩmbo rwitũ tũnua-inĩ twitũ. Ngai amũrathime.
maguta tawaini ndahoya, maguta tawaini ndakanage.